Mũthikĩrĩria ĩtĩkĩra ngũnyite ũgeni. Ĩno nĩ thukuru ya Thabatũ harĩa tũcemanagia o kiumia o kiumia kũigua kiugo kĩa Ngai, na mĩeri ĩno ya mbere ĩtatũ ya mwaka ũyũ wa 2024, Januari, Februari na Machi tũrathoma Thaburi, na ĩno nĩ lesson ya 10 tũrarĩrĩria ũhoro wayo kiumia gĩkĩ, na kĩguko kĩayo nĩ kwĩrutana history. Kwĩrutana history. Harĩa ũrĩ nĩ ngatho gũgũcokeria, thiĩ na mbere ũkoragwo na ithuĩ, nĩ tũcokie ngatho twambĩrĩrie gũthoma. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, thengiũ nĩ gũtũhe kamweke gaka ga gũikara thĩ na kũigua kiugo gĩaku. Tũhe ũthikĩrĩria mwega, kũigua, gũtaũkĩrwo, gwĩka, gĩkorwo na ithuĩ o mũndũ ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ mwathani witũ. Amen. Lesson ya 10, mĩaraho mũthenya wa Thabatũ, tarĩki 2 mweri wa gatatũ mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesson ĩno ya kiumia gĩkĩ yothe nĩ morutani ma mahinda mahĩtũku. Morutani ma mahinda mahĩtũku. Thoma icunjĩ cia wĩruti wa kiumia gĩkĩ na nĩcio ici: Thaburi ya 78 mũhari wa mbere nginya 72. Thaburi ya 105 mũhari wa mbere nginya 45. Galatia 3 mũhari wa 29. Thaburi ya 106 mũhari wa mbere nginya 48. Thaburi 80 mũhari wa mbere nginya 19. Ndari 6 mũhari wa 22 nginya 27. Na Thaburi ya 135 mũhari wa mbere nginya 21. Icigo ici nĩ tũgũcithoma harĩa tũgũcikorerera tũgĩthoma lesson ĩno. Gĩcigo gĩa kũnyitana mũtwe thĩinĩ wa lesson ĩno nĩ Thaburi ya 78 mũhari wa gatatũ na wa kana. Maũndũ marĩa twanaigua na tũkamenya, o marĩa maithe maitũ manatwĩra, tũtingĩhitha ciana ciao maũndũ macio. Nĩ tũrĩraga rũciaro rũrĩa rũgoka ũhoro wa ciĩko cia Jehova cia kũmũgocithia na ũhoti wake na magegania marĩa aneka. Thĩinĩ wa Thaburi nyingĩ, ũgoci ũkoragwo ũrĩ njĩra ya kũheana ũhoro wa ciĩko cia hinya cia Mwathani cia ũhonokio. Kaingĩ Thaburi icio ciĩtagwo Thaburi cia history ya ũhonokio kana Thaburi cia history. Amwe moigaga atĩ andũ a Ngai magĩrĩirwo nĩ kwĩruta kumana na maũndũ marĩa mekĩkire tene, na makĩria kumana na mahĩtia mao na mahĩtia ma maithe mao. Thaburi imwe cia tene ikoragwo na ciugo cia nyĩmbo iria cionanagia maũndũ ma magegania marĩa Ngai ekĩire andũ ake mahinda mahĩtũku, igekĩra hinya mwĩhoko wao harĩ Mwathani ũrĩa ũrĩ na ũhoti na wĩhokeku wa kũhonokia andũ ake kuma mathĩna-inĩ marĩa marĩ namo. Ũndũ ũrĩa wa mwanya thĩinĩ wa Thaburi nĩ atĩ nĩ itũteithagia kuona ũtũũro witũ ũrĩ ta gĩcunjĩ kĩa history ya andũ a Ngai, na gũtua atĩ maũndũ macio ma tene nĩ maitũ. O tũrĩa tũtuĩtwo ciana cia Ngai kũgerera harĩ Kristo, igai rĩa tene rĩa andũ a tene a Isiraeli nĩ ũhoro wa rũciaro rwa kĩroho. Aroma 8 mũhari wa 15 hekuga atĩrĩrĩ, Aroma 8 mũhari wa 15: nĩ gũkorwo mũtiaheirwo roho wa kũmũtua ngombo rĩngĩ nĩguo mwĩtigagĩre, no mwaheirwo roho wa kũmũtua ciana ciake cia kwĩrererwo, na nĩguo ũtũmaga twanĩrĩre tũkoiga atĩrĩ, Aba, Baba. Aroma 9 mũhari wa 24 nginya 26 hekuga atĩrĩrĩ, na no ithuĩ arĩa etire, na to arĩa moimĩte kũrĩ Ayahudi, no nĩ kuma ona kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ, o tũrĩa oigĩte ibuku-inĩ rĩa Hosea atĩrĩ, andũ arĩa matarĩ akwa nĩo ngeta andũ akwa, nake mũndũ wanja ũcio ũtarĩ mwende nĩwe ngeta mwendwa wakwa. Na ningĩ nĩ gũgatuĩka atĩ o handũ harĩa merĩirwo atĩrĩ, inyuĩ mũtirĩ andũ akwa, no ho magetĩrwo ariũ a Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Rĩu nĩ tũcoke tũthome Agalatia 4 mũhari wa 6 na wa 7. Ekuga atĩrĩrĩ, nĩguo Ngai onanirie atĩ tũrĩ ciana ciake, nĩ atũmire roho wa mũriũ ngoro-inĩ citũ ũrĩa wĩtanaga arĩ thĩinĩ witũ, Awa,
baba rĩu nĩ twagĩtigire gũtuĩka ngombo tũgĩtuĩka ciana ciake, tondũ nĩ twagĩtuĩkire ciana ciake-rĩ, nĩ tũkagaya igai rĩrĩa Ngai aigĩire ciana ciake. Nĩ ũndũ ũcio no twĩrute na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩruta kumana na maũndũ mao ma tene o hamwe na maitũ ma hĩndĩ ĩno tũrĩ. Muoroto wa mũthia nĩ kũmenya atĩ njiarwa ciothe cia andũ a Ngai nĩ ikoragwo na itemi inyinyi no rĩa bata harĩ kũhinga kwa mĩoroto ya Ngai yo nene thĩinĩ wa mbara ĩyo nene. Lesson ya 10 mũthenya wa Jumabiri tarĩki 3 mweri wa Machi mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesson ĩno ya Jumabiri nĩ wĩhokeku wa Mwathani ũtangĩgirĩrĩka. Wĩhokeku wa Mwathani ũtangĩgirĩrĩka. Nĩ tũthome Thaburi ya 78. Thaburi ya 78 ĩ yothe ĩkuga atĩrĩrĩ, mũhari wa mbere nginya wa 72. Inyuĩ andũ akwa, iguai ũrutani wakwa, thikĩrĩriai ciugo cia kanua gakwa. Gũtumũra kanua gakwa njarie na ngerekano, gũgweta maũndũ mahithe, maũndũ ma kuuma tene, maũndũ marĩa twanaigua na tũkamenya, o marĩa maithe maitũ manatwĩra. Tũtingĩhitha ciana ciao maũndũ macio. Nĩ tũrĩraga rũciaro rũrĩa rũgoka ũhoro wa ciĩko cia Jehova cia kũmũgocithia na ũhoti wake na magegania marĩa aneka. Aheire Jakubu mawatho na akĩhanda watho thĩinĩ wa Isiraeli, ũrĩa aathire maithe maitũ atĩ maũrutage ciana ciao, nĩguo rũciaro rũrĩa rũgoka thutha rũkamenya watho ũcio, o hamwe na ciana iria itaciarĩtwo, nĩguo nacio ikeera ciana ciacio. Hĩndĩ ĩyo ciĩhoke Ngai na ciage kũriganĩrwo nĩ ciĩko ciake na kũrũmia irũmagie maathani make. Nacio itikahane ta maithe macio ma tene, arĩa marĩ a rũciaro rũremi na rũng'athia, rũrĩa ngoro ciaruo itathĩkagĩra Mũrungu, o rũu maroho maruo matamwĩhokire. Andũ a Efiraimu ona marĩ na mota ma kũrũa nĩ mahũndũkire mũthenya ũrĩa wa mbara, matiarũmirie kĩrĩkanĩro kĩao na Ngai, na nĩ maregire kũrũmĩrĩra watho wake. Nĩ mariganĩirwo nĩ maũndũ marĩa ekĩte na makĩriganwo nĩ magegania marĩa amonetie. Nĩ aringire ciama maithe mao makĩyonagĩra. Marĩ kũu bũrũri wa Misiri, kũu werũ-inĩ wa Zoani, agayanirie iria akĩmaringia. Atũmire maaĩ marũgame ta rũthingo. Mũthenya amatongoragia na itu, naguo ũtukũ wothe akamatongoria na ũtheri wa mwaki. Nĩ atũranirie mahiga kũu werũ-inĩ na akĩmahe maaĩ maingĩ o ta ma iria. Nĩ atũmire tũrũĩ tũũme rwaro-inĩ rwa ihiga na agĩtũma maaĩ matherere ta njũĩ. No maathire o na mbere kwĩhĩria Ngai, magĩkĩremera ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno marĩ kũu werũ-inĩ. Nao makĩgeria Mũrungu makĩendaga, na ũndũ wa gwĩtia irio iria meriragĩria kũrĩa. Magĩũkĩrĩra Ngai na mĩario makĩũrania atĩrĩ, Mũrungu no ahote kwara metha werũ-inĩ? Rĩrĩa gũthire ihiga, maaĩ nĩ matothũkire boo, natuo tũrũĩ tũgĩtherera tũiyũrĩte maaĩ maingĩ. No rĩrĩ, no ahote gũtũhe ona irio? No ahe andũ ake nyama? Rĩrĩa Jehova aiguire ũguo akĩrakara, agĩtharĩkĩra Jakubu na mwaki wake, namo mang'ũrĩ make magĩũkĩrĩra Isiraeli, nĩ gũkorwo matigana gwĩtĩkia Ngai kana kwĩhoka ũhonokia wake. No rĩrĩ, we nĩ athire matu ma igũrũ na akĩhingũra mĩrango ya igũrũ, oirĩirie andũ mana ta mbura marĩe, na akĩmahe ngano ya kũu igũrũ. Andũ makĩrĩa irio cia araika, akĩmahe irio icio iria ciothe mangĩahotire kũrĩa. Ona ningĩ akĩerekeria rũhuho rwa mwena wa irathĩro kuuma igũrũ, na akĩrehithia rũhuho rwa mwena wa gũthini na ũndũ wa hinya wake. Akĩmaharũrũkĩria nyama nyingĩ ta rũkũngũ, nyoni cia rĩera-inĩ ciaingĩhĩte ta mũthanga wa iria-inĩ. Agĩtũma igwe thĩinĩ wa kambĩ yao, igĩthiũrũrũkĩria hema ciao. Maarĩire o nginya makĩhũna, nĩ gũkorwo amaheire kĩrĩa merirĩirie kũrĩa. No matanarĩkia kũrĩa irio icio,
meriragĩria. O irĩ tũnua-inĩ twao rĩ, marakara ma Ngai makĩmokĩrĩra, akĩũraga arĩa marĩ na hinya mũno gatagatĩ kao, akĩnina andũ ethĩ a Isiraeli. Ona mekĩte ũguo wothe rĩ, mathire ona mbere kwĩhia. Ona ekĩte magegania make matiamwĩtĩkirie. Nĩ ũndũ ũcio agĩtũma matukũ mao mathire o ũguo tũhũ, na mĩaka yao ĩgĩthira nĩ ihoru rĩa kũmaka. Rĩrĩa rĩothe Mũrungu oraga, amwe ao nĩ mamũmathaga, mamũrongoragia na makamũcokerera na kĩo. Nao makaririkana atĩ Ngai nĩwe warĩ rwaro rwao rwa ihiga, na atĩ Mũrungu ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno nĩwe warĩ mũkũũri wao. No makeyendithĩrĩria harĩ we na tũnua twao, makamũhenagia na nĩmĩ ciao. Ngoro ciao itarĩ njĩhokeku kũrĩ we, na matiarĩ ehokeku harĩ kĩrĩkanĩro gĩake. Nowe no aiyũrĩtwo nĩ tha, akĩmarekera waganu wao, na ndaigana kũmanina. Kaingĩ na kaingĩ nĩ agiragĩrĩria marakara make, na ndaigana kwarahũra mang'ũrĩ make mothe. Nĩ aririkanire atĩ marĩ o andũ tu, karũhuho karĩa kahĩtũkaga na gaticoke rĩngĩ. Nĩ maita maingĩ atĩa mamũremaga marĩ kũu werũ-inĩ, na makamũiguithia kĩeha marĩ kũu rũng'ũrĩ-inĩ. Mahinda maingĩ nĩ mageririe Mũrungu, mathirĩkirie ũrĩa mũtheru wa Isiraeli, matiaririkanire ũhoti wake. Mũthenya ũrĩa amakũũrire kuma kũrĩ arĩa mamahinyagĩrĩria, kana mũthenya ũrĩa onanirie ciama ciake kũu bũrũri wa Misiri, kana magegania make marĩa onanirie kũu werũ-inĩ wa Zoani. Nĩ agarũrire njũĩ cia bũrũri wa Misiri igĩtuĩka thakame. Matingĩahotire kũnyua maĩ ma tũrũĩ twao. Akĩmatũmĩra mĩrumbĩ mĩingĩ ya ngi ikĩmarĩa, ona ciũra iria ciamanangire. Irio cia mĩgũnda yao aciheire itono, na maciaro mao akĩmarekereria ngigĩ. Anangire mĩthabibũ yao na mbura ya mbembe, na mĩkũyũ yao akĩmĩcina na mbaa. Ng'ombe ciao aciũragire na mbura ya mbembe, na mahiũ mao akĩmahũũra na ngwa. Amaitĩrĩirie marakara make mahiũ na mang'ũrĩ na marũrũ na muku, akĩmarekereria mbũtũ ya araika arĩa maninanaga. Nĩ atemeire marakara make njĩra, ndamahonokirie kũrĩ gĩkuũ, no nĩ amarekereirie kũrĩ mũthiro. Akĩũraga marigithathi mothe ma bũrũri wa Misiri, arĩmo maciaro ma mbere ma mũndũ thĩinĩ wa hema cia Hamu. No akĩruta andũ ake kuo ta rũũru, akĩmatongoria o ta ũrĩa mũrĩithi atongoragia ng'ondu, magĩtuĩkanĩria kũu werũ-inĩ. Amatongoririe, amamenyereire, nĩ ũndũ ũcio matietigĩrire. No thũ ciao ikĩhumbĩkanio nĩ iria, nĩ ũndũ ũcio akĩmakinyia mũhaka-inĩ wa bũrũri wake ũcio mũtheru, akĩmakinyithia bũrũri wa irĩma ũrĩa guoko gwake kwa ũrĩo kwegwatĩire. Ningĩ akĩrutũrũra ndũrĩrĩ ciehere mbere yao, na akĩmagaĩra bũrũri ũcio wa ndũrĩrĩ ũtuĩke igai rĩao. Akĩhe mĩhĩrĩga ya Isiraeli mĩciĩ yao. No nĩ mageririe Ngai na makĩremera ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Matiathikĩrĩirie mawatho make. Nĩ magire wĩhokeku na makĩaga wĩtĩkio o ta maithe mao. Makĩaga kwĩhokeka o ta mũgathũku ũrĩa ũtangĩhokwo. Nĩ mamũrakaririe nĩ ũndũ wa gũkorwo na kũndũ kwao gũtũũgĩru gwa kũhoyagĩra. Makĩarahũra ũiru wake nĩ ũndũ wa mĩhianano yao. Rĩrĩa Ngai amaiguire nĩ arakarire mũno, nake agĩtiganĩria Isiraeli o biũ. Agĩthama hema ya gũtũnganwo ĩrĩa yarĩ Shilo, hema ĩrĩa ahandĩte atũranagie na andũ. Akĩrekereria ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩrĩa rĩa hinya wake rĩthamio. Riri ũcio wake akĩũneana moko-inĩ ma thũ. Andũ ake nao akĩmarekereria rũhiũ rwa njora. Nĩ arakarĩtio mũno nĩ igai rĩake. Mwaki ũgĩcina aanake ao, nao airĩtu ao makĩaga kũinagĩrwo nyĩmbo cia ũhiki. Athĩnjĩri Ngai ao makĩũragwo na rũhiũ rwa njora, na atumia ao a ndigwa makĩaga kũmacakaĩra.
Ningĩ Mwathani akĩarahũka ta mũndũ oima toro, ta njamba ya ita ĩgĩũkĩra thutha wa kũrĩo nĩ ndibei. Ahũrire thũ ciake agĩcihũndũra, aciconorithirie nginya tene. Ningĩ akĩrega hema cia Jusufu, na ndathurire mũhĩrĩga wa Iburahĩmu, no rĩrĩ nĩathurire mũhĩrĩga wa Juda na kĩrĩma gĩa Zayuni kĩrĩa endete. Nĩakire handũ harĩa hake haamũre hakĩhana ta irĩma iria ndaya, hakĩhana ta thĩ ĩrĩa ahandire ĩtũũre ĩrũmĩte nginya tene. Athurire Daudi ndungata yake na akĩmũruta ciugũ-inĩ cia ng'ondu, akĩmũtigithia kũrĩithia ng'ondu, akĩmũtua mũrĩithi wa andũ ake, nĩo mbarĩ ya Jakubu, arĩithagie Isiraeli igai rĩake. Nake Daudi akĩmarĩithia arĩ na wagĩrĩru wa ngoro, amatongoragia na ũũgĩ wa moko make. Thutha wa gũthoma Thaburi ya 78 yothe, ciũria ici nĩcio tũrorio tũcokie: nĩ mahinda marĩkũ matatũ ma bata thĩinĩ wa history marĩrĩirio thĩinĩ wa thaburi ĩno? Nĩ maũndũ marĩkũ Asafu areruta maita maigana ũna kumana na maũndũ macio? Maũndũ marĩa magwetetwo megiĩ Isiraeli ma tene nĩ monanagia ũrĩa Ngai aatũũrire arĩ mwĩhokeku na ũrĩa Aisiraeli maatũũrire matarĩ ehokeku. Ningĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũruta njiarwa iria ciarũmagĩrĩra itikanacoke kwĩhia ta maithe mao, no mehoke Ngai na matũũre marĩ ehokeku harĩ kĩrĩkanĩro gĩake. Mwandĩki wa thaburi ahũthĩrĩte history ta ngerekano gũtwathoma Thaburi ya 78, na ũguo nĩ kuuga atĩ andũ magĩrĩirwo gwĩcũrania na kĩo ũhoro ũrĩa wĩ ndũmĩrĩri-inĩ ya thaburi ĩyo na gwetha gũtaũkĩrwo nĩ ũrĩa ĩtaragĩria. Rĩandĩko rĩa thaburi ya 78 nĩ rĩtaragĩria ũrĩa Jesũ arutanaga akĩhũthĩra ngerekano. Tũthome Mathayo 13 mũhari wa 34 na wa 35. Ekuuga atĩrĩrĩ: Jesũ aragĩria kĩrĩndĩ maũndũ macio mothe na ngerekano, na ndamaragĩria ũndũ o na ũmwe atekũhũthĩra ngerekano, nĩguo ũhoro ũrĩa waririo na kanua ka mũnabii ũhinge rĩrĩa oigire atĩrĩ: ngatumũra kanua gakwa njarie na ngerekano, nĩngaria maũndũ marĩa matũire marĩ mahithe kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Thaburi ĩyo ningĩ nĩ ĩtarĩirie ũhoro wa ihinda rĩrĩa Aisiraeli moimire Misiri. Nĩyo nĩ Thaburi ya 78 mũhari wa 9 nginya wa 54, rĩrĩa maambĩrĩirie gũikara Kaanani. Thaburi ĩyo ya 78 mũhari wa 55 nginya wa 64, na hĩndĩ ya Daudi. Ĩyo nayo nĩ icigo cia 65 nginya 72 ya Thaburi ya 78. Thaburi ĩno ĩronania ciĩko cia Ngai cia magegania na moimĩrĩro ma andũ kwaga gwathĩkĩra kĩrĩkanĩro kĩao na Ngai. Maũndũ ma tene ma Isiraeli nĩ monanagia atĩ matiarĩ ehokeku harĩ Ngai, na makĩria nĩ mathathayagia mĩhianano. Hau naho no ũthome Thaburi ya 78 mweri wa 58. Ona kũrĩ ũguo, mwandĩki wa thaburi nĩ atĩtĩrithagia kĩhumo kĩa ũremi wa Isiraeli. Nĩ mariganĩirwo nĩ maũndũ marĩa Ngai amahingĩirie, matigana kũmwĩhoka, makĩgeria Ngai. Twathoma Thaburi ya 78 mweri wa 18 wa 41 na wa 56, na makĩmũremera na makĩremwo nĩ gwathĩkĩra watho wake, kĩrĩkanĩro gĩake na ũira wake. Thaburi ũguo twathoma 78 mweri wa 10 mweri wa 37 na mweri wa 56. Kũgerera kũgweta maũndũ macio, mwandĩki wa thaburi onanagia atĩ Aisiraeli maregirwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kwĩhia na kwaga kwĩhoka Mwathani. Ĩyo nayo no Thaburi ya 78 mweri wa 7 na wa 8. Rĩrĩa mũndũ arathoma thaburi ĩyo nĩagegagio mũno nĩ ũremi wa andũ acio na ũtumumu wao wa kĩroho, waroranio na ũkirĩrĩria na wega wa Mwathani ũrĩa ũtarĩ mũthia. Nĩkĩĩ gĩatũmaga njiarwa iria ciarũmagĩrĩra ikorwo itarĩ na mĩtũkĩ ya kwĩruta gwathĩka?
Tũtanatuĩra njiarwa icio cia tene mũno-rĩ, nĩ twagĩrĩirwo twĩcirie ũhoro witũ ithuĩ ene, na githĩ ona ithuĩ tũtikũriganĩrwo nĩ maũndũ ma magegania marĩa Ngai ekire tene na tũkaregana na mawatho make ma kĩrĩkanĩro. Thaburi ĩyo ndĩtĩkagĩria andũ methemage maũndũ marĩa mekĩte. Ithenya rĩa ũguo, Thaburi ya 78 yonanagia atĩ wendi wa mũndũ ndũngĩgacĩra ona hanini angĩkorwo atarĩ mũthingi-inĩ wa kũmenya wĩhokeku wa Ngai na gwĩtĩkĩra wega wake. Mbara iria andũ a Ngai marũire nĩ cionanagia wega ũrĩa thaburi ĩyo ĩrutanaga atĩ kĩo kĩa mũndũ atarĩ mwĩhokeku harĩ Ngai gĩthiaga na mbere kwaga kũgacĩra. Ĩyo nĩ thaburi ĩyo twathoma ya 78 mũhari wa 9 na ũcoke ũrũge nginya mũhari wa 62 nginya wa 64. Nĩ maũndũ marĩkũ wĩrutĩte kana ũngĩagĩrĩirwo nĩ kwĩruta kumana na mahĩtia maku ma tene? Lesson ya 10 mũthenya wa Jumatatũ, Machi tarĩki 4 mwaka wa 2024. Kiugo kĩa lesson ĩno ya Jumatatũ nĩ kũririkana maũndũ ma tene na ũgooci wa Ngai. Kũririkana maũndũ ma tene na ũgooci wa Ngai. Thoma Thaburi ya 105 mwari wa mbere nginya 45. Ũguo nĩ kuuga thaburi ĩyo yothe. Wĩyũrie kĩũria gĩkĩ rĩrĩa tũrathoma thaburi ĩno: nĩ maũndũ marĩkũ marĩ kuo tene ũcio na nĩ maũndũ marĩkũ mararĩrĩrio thaburi-inĩ ĩno? Thaburi ya 105 mwari wa mbere nginya wa 45. Kana thaburi ĩno yothe ĩkuga atĩrĩrĩ: cokeriai Mwathani ngatho, anĩrĩrai ũnene wake, menyithiai andũ othe a thĩ ũrĩa ekĩte, mũgoocei na nyĩmbo, menyithaniai maũndũ mothe ma magegania marĩa ekĩte. Kenai tondũ tũrĩ ake, arĩa othe mamũthathaiyagia nĩ macanjamũke. Cariai Mwathani o na hinya wake, mũthathaiyagiei hingo ciothe. Inyuĩ njiarwa cia Aburahamu, ndungata yake, o inyuĩ njiarwa cia Jakubu ũrĩa Ngai athuurĩte. Ririkanai ciama iria Ngai aaringire o na matuĩro marĩa aatuire. Mwathani nĩwe Ngai witũ. Maathani make nĩ makũrũmagĩrĩrwo nĩ thĩ yothe. Egũtũũra amenyereire kĩrĩkanĩro gĩake nginya tene na tene, na ndakariganĩrwo nĩ ciĩranĩro ciake rĩ kana rĩ. Kĩrĩkanĩro kĩu nĩkĩo aarĩkanĩire na Aburahamu, na nokĩo erĩire Isaka na mwĩhĩtwa. Mwathani nĩerũhĩirie Jakubu kĩrĩkanĩro kĩu gĩa gũtũũra tene na tene, akiuga atĩrĩ: nĩngakũhe bũrũri wa Kaanani, ũcio nĩguo ũgaatuĩka igai rĩaku. Andũ acio a Ngai matiarĩ angĩ, maarĩ o ageni bũrũri-inĩ wa Kaanani. Matũire morũraga mabũrũri-inĩ mothe na moimaga ũthamaki-inĩ ũmwe magathiĩ ũngĩ. No rĩrĩ, Ngai ndaigana gwĩtĩkĩria mũndũ o na ũmwe amahinyĩrĩrie nĩguo amamenyerere. Nĩakanirie athamaki akĩmera atĩrĩ: mũtikanahutie andũ akwa arĩa njitĩrĩirie maguta ngamaamũra, mũtikaneke anabii akwa ũũru. Na rĩrĩ, Mwathani agĩtũma kũgĩe na ng'aragu bũrũri-inĩ wao, akĩniina irio ciao ciothe. No nĩatũmĩte mũndũ mbere yao, Josefu, ũrĩa wendetwo arĩ ngombo, aikaraga ohetwo na mabĩngũ magũrũ na ohetwo nyororo ngingo, o nginya rĩrĩa ũndũ ũrĩa oigĩte nĩ ũgekĩka wekĩkire. Kiugo kĩa Mwathani gĩkĩonania atĩ aarĩ mũndũ wa ma. Nake mũthamaki wa Misiri akĩohorithia Josefu, mwathi wa ndũrĩrĩ, akĩmũrekereria, akĩmũtua mũnene wa thirikari yake, na akĩmũhe wathani wa bũrũri wake wothe. Aarĩ na hinya wa gwathaga anene akwa mũthamaki, na ũhoti wa kũheaga arĩa mataaraga mũthamaki. Rĩrĩa Jakubu athire Misiri agĩthamĩra bũrũri-inĩ ũcio, nake Mwathani agĩtũma andũ ake maingĩhe mũno na magĩe na hinya gũkĩra thũ ciao. Agĩgĩtũma a Misiri mathũũre andũ ake na mathugundĩre ndungata ciake mĩbango ya wara. Nĩrĩo aatũmire ndungata yake Musa na Harũni
ũrĩa athurĩte, nao magĩka ciĩko cia Ngai cia hinya na makĩringa ciama kũu Misiri. Nake Ngai agĩtũma kũgĩe na nduma ndumanu mũno bũrũri-inĩ ũcio, no Amisiri matigana gwathĩkĩra maathani make. Agĩkĩgarũra maaĩ mao magĩtuĩka thakame, na akĩũraga thamaki ciao ciothe. Bũrũri wao wothe ũkĩiyũra ciũra, ona nginya nyũmba thĩiniĩ kwa mũthamaki wao. Ngai agĩcoka agĩathana, naguo bũrũri wothe ũkĩiyũra ngi na rwagĩ. Agĩcoka akĩrekia mbura ya mbembe na heni handũ ha mbura bũrũri-inĩ wao. Akĩhũra mĩthabibũ yao na mĩkũyũ, ona agĩatũranga mĩtĩ ya bũrũri wao. Agĩcoka agĩathana o rĩngĩ gũgĩũka mĩrumbĩ ya ngigĩ itangĩtarĩka, ikĩrĩa mĩmera yothe ĩrĩa yarĩ bũrũri-inĩ ũcio, na ikĩrĩa irio ciothe cia mĩgũnda ikĩnina. Ngai agĩcoka akĩũraga ariũ othe a marigithathi mĩciĩ-inĩ yothe ya andũ a Misiri. Nĩrĩo arutire Aisiraeli kuo makuĩte betha na thahabu, na gũtirĩ ona ũmwe wao ũtarĩ na hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa moimagarire a Misiri magĩkena, nĩ gũkorwo nĩ manyitĩtwo nĩ guoya nĩ ũndũ wa andũ acio a Isiraeli. Nake Ngai agĩtambũrũkia itu igũrũ rĩa andũ ake, akĩmahumbĩra na akĩmahe mwaki wa kũmamũrĩkagĩra ũtukũ. Rĩrĩa mamwĩtirie irio, akĩmarehithĩria tũmaki arũme, na akĩmahe irio cia kuuma igũrũ na ũingĩ. Ningĩ Ngai nĩ atũranirie rwaro rwa ihiga, maaĩ magĩthothoka magĩtherera werũ-inĩ o ta rũĩ. Ndaigana kũriganĩrwo nĩ kĩĩranĩro kĩrĩa erĩire Aburahamu ndungata yake na mwĩhĩtwa. Kwoguo Mwathani agĩkĩruta andũ ake aamũre kuuma bũrũri-inĩ wa Misiri, nao makĩina makiugagĩrĩria nĩ gũkena. Akĩmahe mabũrũri ma ndũrĩrĩ, magĩkĩgwatĩra ũtonga wa andũ angĩ. Ekire ũguo nĩguo andũ ake maathĩkagĩre mawatho make na marũmagĩrĩre kĩrĩra gĩake. Gocai Mwathani. Nĩ maũndũ marĩkũ marĩ kuo tene ũcio, na nĩ maũndũ marĩkũ mararĩrĩrio thaburi-inĩ ĩno? Thaburi ya 105 ĩyothe nĩ ĩtaragĩria maũndũ ma bata marĩa matũmaga kĩrĩkanĩro kĩa Jehova na andũ ake a Isiraeli kĩgĩe na bata. Thaburi ĩno ĩronania kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai arĩkanĩire na Ibrahimu atĩ nĩ ekũmũhe bũrũri wa kĩĩranĩro hamwe na njiarwa ciake, na ũrĩa kĩĩranĩro kĩu kĩrĩa gĩekĩrirwo hinya harĩ Isaka na Jakubu kĩahingirio na njĩra ya ũtugi kũgerera Jusufu, Musa na Harũni na hĩndĩ ya kũhoota Kaanani. Thaburi ĩyo nĩ ĩheaga andũ a Ngai kĩĩrĩgĩrĩro, tondũ ciĩko cia magegania iria Ngai ekire tene nĩ itũmaga tũkorwo na ma atĩ wendo wake harĩ andũ ake ndũgarũrũkaga. Ũguo nĩguo twathoma thaburi ĩyo ya 105 ũngĩrora mũhari wa mbere nginya wa gatano na mũhari wa mũgwanja nginya wa kanana. Thaburi ya 105 nĩ ĩhanaine na thaburi ya 78 ũngĩrora gĩthomo kĩa mũthenya wa Jumabiri, mũthenya ũrĩa ũrũmĩrĩirwo nĩ ũyũ. Thĩinĩ wa lesoni ĩno nĩ ũkuona atĩ nĩ ĩhanaine, tondũ thaburi ĩno ĩkuonania wĩhokeku wa Ngai harĩ andũ ake thĩinĩ wa history. Ĩreka ũguo nĩguo ĩgocithie Ngai na ĩtũme andũ mamwĩhoke. Ona kũrĩ ũguo, ngũrani ya thaburi ya 78, thaburi ya 105 ndĩgwetaga mahĩtia ma andũ a tene. Thaburi ĩno ĩrĩ na muoroto ũngĩ. Ithenya rĩa ũguo, thĩinĩ wa thaburi ya 105 history ĩtarĩirio rĩngĩ kũgerera ũtũũro wa athuri arĩa marĩ igweta a Isiraeli. Ĩkonanie ũtongoria wa Ngai na ũkirĩrĩria wa athuri acio wa gũkirĩrĩria moritũ. Athuri acio a tene nĩ maheirwo irathimo nyingĩ nĩ ũndũ wa ũkirĩrĩria na wĩhokeku wao harĩ Ngai. Nĩ ũndũ ũcio, thaburi ya 105 ĩraga andũ merutanĩrie kwĩgerekania na wĩtĩkio wa athuri acio a tene na metagĩrĩre Ngai marĩ na mwĩhoko atĩ nĩ arĩmahonokia hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire yakinya. Thaburi ya 105 ĩrĩ na ciugo cia rwĩmbo. Ciugo icio cionanagia atĩ nĩguo andũ a Ngai mamũgoce na ma, nĩ marabatara kũmenya ũhoro wa ma wĩgiĩ history yao. Maũndũ ma tene nĩ matũteithagia kuona atĩ wĩtĩkio witũ nĩ wa ma, ona nĩ matũheaga itũmi nyingĩ cia kũgoca Ngai. Athathaiya acio metagwo mbeũ ya Iburahĩmu
na ciana cia Jakubu, na njĩra ĩyo kuonania kũhinga gwa kĩĩranĩro kĩa Ngai kũrĩ Ibrahimu gĩa kũmũtua rũrĩrĩ rũnene. Nĩ tũthome Kĩambĩrĩria 15 mũhari wa 3 nginya wa 6. Hekuga atĩrĩrĩ, no mũtĩ ũrĩa wĩ mũgũnda gatagatĩ Ngai atwĩrire tũtikanarĩe itunda rĩaguo kana tũrĩhutie nĩguo tũtigakue. No nyoka ĩkĩĩra mũtumia atĩrĩ, nĩ maheni, mũtingĩkua. Ngai amwĩrire ũguo nĩ tondũ nĩoĩ atĩ mwarĩa maitho manyu nĩ mekũhingĩka mũhane ta Ngai, na mũmenye wega na ũũru. Mũtumia agĩkĩona ũrĩa mũtĩ ũcio warĩ mũthaka, na agĩĩciria ũrĩa matunda maguo mangĩkorwo marĩ mega makĩrĩo, na akĩona ũrĩa wa kwĩrirĩrio na wa kũũhigia mũndũ. Koguo agĩtua matunda maguo akĩrĩa, na mangĩ akĩhe mũthuriwe o nake akĩrĩa. Mwandĩki wa Thaburi nĩ onanirie ũrĩa njiarwa cia tene cia andũ a Ngai ciathire na mbere gũtungatĩra Jehova. Mwandĩki wa Thaburi oigire atĩ ciira wake ũrĩ thĩ yothe, na njĩra ĩyo akĩhe athathai ake ũtaaro wa kwaga kũriganĩrwo atĩ Ngai witũ nĩwe mwathani mũnene wa thĩ yothe, na atĩ ũtugi wake nĩ ũkinyagĩra andũ othe. Thaburi ya 96 mũhari wa mbere kuga atĩrĩrĩ, inĩrai Mwathani rwĩmbo rwerũ, inĩrai Mwathani andũ othe a thĩ. Nayo Thaburi 97 mũhari wa mbere nawe kuga atĩrĩrĩ, Mwathani nĩwe mũthamaki, thĩ ta nĩ kene, icigĩrĩra cia iria-inĩ ta nĩ icanjamũke. Hatarĩ nganja Thaburi ici ireta njiarwa ciothe cia etĩkia wĩhokeku-inĩ. Tũrĩ Akristiano twagĩrĩirwo kuona atĩa ũhoro wa andũ a rũciaro rũu kuma hĩndĩ ya Ibrahimu? Galatia 3 mũhari wa 29 hekuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũrĩ Akristo-rĩ, mũkĩrĩ a mbeũ ya Ibrahimu, na mũrĩ agai a kũgaya kũringana na kĩĩranĩro kĩu kĩeranĩirwo. Nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩruta thĩinĩ wa history ĩno? Lesson ya 10 mũthenya wa Jumaine tarĩki 5 mweri wa 3 mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesson ya Jumaine nĩ kũririkana history na kwĩrira. Kũririkana history na kwĩrira. Thoma Thaburi ya 106 mũhari wa mbere nginya wa 48. Nĩrathoma Thaburi ĩyo ũkorwo ũgĩciria ũhoro wa kĩũria gĩkĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ma tene tũraigua na nĩkĩĩ tũreruta thĩinĩ wa Thaburi ĩno? Thaburi ya 106 ĩ yothe mũhari wa mbere nginya wa 48 ĩkuga atĩrĩrĩ, gocai Jehova, cokeriai Jehova ngatho nĩ gũkorwo nĩ mwega, wendo wake ũtũũraga nginya tene. No ngiuga ciĩko cia hinya cia Jehova, kana anĩrĩre kũna ũgooci wake wothe. Kũrathimwo-rĩ nĩ arĩa marũmagia kĩhooto, arĩa mekaga ũrĩa kwagĩrĩire hĩndĩ ciothe. Ndirikanaga we Jehova hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩka andũ aku wega, ũndeithagie rĩrĩa ũkũmahonokia, nĩguo ngenagĩre ũgaacĩru wa andũ aku athuure, nĩguo ngwatanagĩre gĩkeno-inĩ kĩa rũrĩrĩ rwaku, na nyitanagĩre na igai rĩaku tũgĩkũgooca. Ithuĩ nĩ twĩhĩtie, o ta ũrĩa maithe maitũ mehirie, nĩ twĩkĩte ũũru na tũkaagana. Rĩrĩa maithe maitũ maarĩ Misiri, matiarũmbũirie ciama ciaku. Matigana kũririkana ũtugi waku mũingĩ, na makĩrema marĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria, o iria rĩu itune. No nĩ amahonokirie nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake, nĩguo atũme hinya wake mũnene ũmenyeke. Nĩ akũũmire iria itune narĩo rĩkĩhũa, akĩmagereria kũu kũriku tarĩ werũ-inĩ. Nĩ amahonokirie guoko-inĩ kwa andũ arĩa mamathũire, akĩmakũũra kuuma guoko-inĩ gwa thũ. Maaĩ macio nĩ mahũmbanĩirie amuku ao, gũtirĩ ona ũmwe wao watigarire. Hĩndĩ ĩyo magĩĩtĩkia ciĩranĩro ciake, na makĩmũinĩra makĩmũgooca. No makĩriganĩrwo o narua nĩ ũrĩa ekĩte, na matigana gweterera ũtaaro wake. Marĩ kũu werũ-inĩ makĩnyitwo nĩ thuti, makĩgeria Mũrungu marĩ kũu gũtagĩaga kĩndũ. Nĩ ũndũ ũcio akĩmahe kĩrĩa mamwĩtirie, no akĩmatũmĩra mũrimũ wa kũmanyariira. Ningĩ nĩ maiguĩrĩire Musa ũiru marĩ kũu kambĩ-inĩ, ona makĩiguĩra Harũni ũiru
o ũcio wamũrĩirwo Jehova. Thĩ ĩgĩatũka na ĩkĩmeria Dathani, ningĩ ĩgĩthika thiritũ ya Abiramu. Mwaki ũgĩakana gatagatĩ-inĩ ka arũmĩrĩri ao. Rũrĩrĩmbĩ rũgĩcina andũ acio aganu. Nĩ mathondekire gacaũ marĩ kũu Horebu, makĩhoya mũhianano ũtweketio kuma kũrĩ kĩgera. Makũranirie riri wa Ngai na mũhianano wa ndegwa ĩrĩa ĩrĩaga nyeki. Makĩriganĩrwo nĩ Mũrungu ũrĩa wamahonokirie, ũrĩa wekĩte maũndũ manene kũu bũrũri wa Misiri, akĩringa ciama bũrũri wa Hamu, na agĩka mawĩko ma gwĩtigĩrwo Iria-inĩ Itune. Nĩ ũndũ ũcio akiuga nĩ ekũmanina, tiga nĩ Musa ũrĩa we athurĩte warũgamire mbere yake, akĩmũthaitha ndakamanine na mang'ũrĩ make. Ningĩ makĩnyarara bũrũri ũcio mwega, makĩaga gwĩtĩkia kĩĩranĩro gĩake. Makĩnuguna marĩ hema-inĩ ciao, na makĩaga gwathĩkĩra Jehova. Nĩ ũndũ ũcio akĩoya guoko na igũrũ, akĩĩhĩta atĩ nĩ akamang'aũranĩria kũu werũ-inĩ, ang'aũranĩrie njiaro ciao kũu gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ, aciĩharaganie kũu mabũrũri-inĩ guothe. Nĩ meyohanirie na Baali ya Peoru, na makĩrĩa magongona marutĩirwo ngai itarĩ muoyo, magĩtũma Jehova arakare nĩ ũndũ wa ciĩko ciao cia waganu, naguo mũthiro ũgĩtuthũka gatagatĩ-inĩ kao. No Finehasi akĩrũgama na igũrũ, akĩherithia arĩa marĩ na mahĩtia, naguo mũthiro ũgĩthira. Ũhoro ũcio ũgĩtũma atuo nĩ mũthingu kũrĩ njiarwa na njiarwa nginya tene. Nao makĩrakaria Jehova hau maĩ-inĩ ma Meriba, nake Musa agĩkinyĩrwo nĩ thĩna nĩ ũndũ wao, nĩ gũkorwo nĩ maremeire Roho wa Ngai. Nake Musa akĩaria ciugo itagĩrĩire. Matigana kũnina ndũrĩrĩ icio ta ũrĩa Jehova amathĩte, no nĩ gũtukana matukanire na ndũrĩrĩ, na makĩrũmĩrĩra mĩtugo yao. Makĩhoya mĩhianano yao, ĩrĩa yatuĩkire mũtego kũrĩ o. Makĩrutĩra ndaimono anake na airĩtu ao marĩ magongona. Magĩita thakame ĩtehĩtie, thakame ya anake na airĩtu ao. Arĩa marutire marĩ magongona kũrĩ mĩhianano ya Kanani, naguo bũrũri ũgĩthahio nĩ thakame yao. Nĩ methahirie o ene nĩ gwĩka ũguo mekire, na ũndũ wa ciĩko ciao makĩhũra ũmaraya. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrakarĩra andũ ake, na agĩthũra igai rĩake mũno, akĩmaneana kũrĩ ndũrĩrĩ nĩguo maathagwo nĩ thũ ciao. Thũ ciao ikĩmahinyĩrĩria na ikĩmaiga rungu rwa wathani wao. Nake akĩmateithũra mahinda maingĩ, no o makĩrema, makĩrikĩra mehia-inĩ mao. No we akĩona mĩnyamaro yao rĩrĩa aiguire magĩkaya. Nĩ ũndũ wao akĩririkana kĩrĩkanĩro gĩake, na nĩ ũndũ wa wendo wake mũnene akĩringwo nĩ tha, agĩtũma maiguĩrwo tha nĩ arĩa othe mamatahĩte. Tũhonokie we Jehova Ngai witũ, na ũtũcokanĩrĩrie ũtũrute kũrĩ ndũrĩrĩ, nĩguo tũcokagĩrie rĩĩtwa rĩaku itheru ngatho, na twĩrahagĩre ũgooci waku. Jehova arogocwo, o we Ngai wa Isiraeli, kuma tene wa tene nginya o tene na tene. Nao andũ othe nĩ makiuge ameni. Gocai Jehova. Thaburi ĩno ya 106 nĩ ĩgwetaga maũndũ manene marĩa mekĩkire thĩinĩ wa history ya Isiraeli, ta rũgendo rwao kuma Misiri, gũikara werũ-inĩ, na ũtũũro wao bũrũri-inĩ wa Kanani. Thaburi ĩno nĩ ĩrateterithia mehia moru mũno ma maithe mao marĩa matũmire rũciaro rũu rũtahwo. Nĩ ũndũ ũcio, hatarĩ nganja thaburi ĩyo yandĩkirwo rĩrĩa rũrĩrĩ rwarĩ Babuloni, kana thutha wao gũcoka kwao mũciĩ, na mwandĩki wa thaburi atongoretio nĩ Roho Mũtheru nĩ atarĩirie andũ a Ngai maũndũ macio ma tene na maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ kwĩruta. Thaburi ĩno o nayo, o ta iria ingĩ, ĩronania wĩhokeku wa Ngai harĩ kĩĩranĩro gĩake gĩa ũtugi kĩrĩa ahũthĩrire kũhonokia andũ ake tene. Ũguo nĩ kũringana na thaburi ĩno ya 106 mũhari wa 45. Thaburi ĩyo ya 106 mũhari wa 47
nĩ heanaga kĩĩrĩgĩrĩro atĩ Ngai nĩ arĩcokerera andũ ake arĩa merirĩte na amarute kuma ndũrĩrĩ-inĩ. Kũhoya kũhonokio kwa mahinda maya ti kwĩrirĩria, no nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio rĩkonainie na ma atĩ Ngai nĩ ahonoketie andũ ake mahinda mahĩtũku. Ĩyo Thaburi ya 106 mũhari wa mbere nginya wa gatatũ no ũrore, na atĩ Ngai nĩ mwĩhokeku harĩ kĩrĩkanĩro gĩake na andũ ake. Kũririkana mahĩtia ma Isiraeli thĩinĩ wa Thaburi ya 106 nĩ gĩcunjĩ kĩmwe gĩa kwĩrira kwao tondũ nĩ ehia na gwĩtĩkĩra atĩ matirĩ ega gũkĩra maithe mao, tondũ nĩ moĩ moimĩrĩro ma mehia ma rũciaro rũrĩa rũhĩtũku, na nĩ moĩ atĩ Ngai nĩ ũndũ wa ũkirĩrĩria wake mũnene na wega wake mũingĩ no amahonokie, ona gũtuĩka tene matũraga na ũremi mũingĩ mategwathĩka. Angĩkorwo ũguo nĩguo kwarĩ harĩ o rĩ, githĩ tũtikĩagĩrĩirwo nĩ gũkirĩrĩria kũrũnga mĩthiĩre itũ, ithuĩ arĩa tũguũrĩirio wega wa Ngai na ũhonokio wake ũrĩa wonekire thĩinĩ wa Jesũ mũtharaba-inĩ. Ũhoro mwega ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Thaburi ya 106 nĩ atĩ wendo mũrũmu wa Ngai hingo ciothe nĩ ũhotaga mehia ma andũ. Naguo nĩ twathoma Thaburi ya 106 mwari wa 8 nginya wa 10, mwari wa 30 na mwari wa 34 nginya wa 46. Wĩra ũrĩa mũnene Musa na Finehasi mahingirie wa kweheria mang'ũrĩ ma Ngai wonanagia bata wa Kristo gũthaithanĩra arĩa mamwĩtĩkĩtie. No wega wa Ngai tu ũngĩtũma rũgano rwitũ rũgarũrũke twerekere kũrĩ we. Thaburi ya 106 mweri 13 yugaga ũũ: nao makĩriganĩrwo o narua nĩ ciĩko ciake, matigana gweterera ũtaaro wake. Nĩkĩĩ gĩtũmaga ona ithuĩ ũtũũro-inĩ witũ tũhanane nao kũriganĩrwo narua nĩ wega wake kũrĩ ithuĩ? Kũririkana history na kwĩrira. Kũririkana history lesson ya 10 mũthenya wa Jumatano tarĩki 6 mweri wa gatatũ mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesson ĩno ya Jumatano nĩ ngerekano ya mũgũnda wa mĩthabibũ ya Mwathani. Ngerekano ya mũgũnda wa mĩthabibũ ya Mwathani. Thoma Thaburi ya 80 mũhari wa mbere nginya wa 19. Thaburi ya 80 ĩyothe mũhari wa mbere nginya wa 19 ĩkuga atĩrĩrĩ: we mũrĩithi wa Isiraeli, tũigue, o we ũtongoragia Jusufu, ta ũrĩa mũrĩithi atongoragia rũũru, we ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene gatagatĩ ka Merikebu-rĩ, cangarara, ũrĩ mbere ya Efiraimu na Benjamini na Manase, arahũra ũhoti waku, ũũke ũtũhonokie. We Ngai-rĩ, tũma tũgacĩre rĩngĩ, tũma ũthiũ waku ũtwarĩre nĩguo tũhonoke. We Jehova Ngai mwene hinya wothe, marakara maku megũtoga nginya rĩ, ũgĩũkĩrĩra mahoya ma andũ aku? Nĩ ũmahũnĩtie na irio cia maithori, ũtũmĩte manyue maithori maiyũrĩte mbakũri rita, ũtũtuĩte kĩndũ gĩa kũrũagĩrwo nĩ arĩa tũriganĩtie nao, nacio thũ ciitũ igatũnyũrũria. We Ngai mwene hinya wothe-rĩ, tũma tũgacĩre rĩngĩ, tũma ũthiũ waku ũtwarĩre nĩguo tũhonoke. Warehire mũthabibũ kuma bũrũri wa Misiri, warutũrũrire ndũrĩrĩ ũkĩũhanda arĩ guo. Nĩ waũthereirie mũgũnda naguo ũkĩgwata na ũkĩiyũra bũrũri wothe. Irima nĩ ciahumbĩirwo nĩ kĩĩruru kĩaguo, nayo mĩtarakwa ĩrĩa mĩnene ĩkĩhumbĩrwo nĩ honge ciaguo. Watambũrũkirie honge ciaguo o nginya iria-inĩ rĩrĩa inene, na thuna ciaguo ũgĩcikinyia o nginya rũĩ-inĩ rwa Farati. Nĩkĩĩ gĩtũmĩte ũmomore njirigo ciaguo, ũgagĩtũma ehĩtũkĩri othe matuage thabibũ ciaguo? Ũrangarangagwo nĩ ngũrwe cia gĩthaka na ũkarĩo nĩ nyamũ cia werũ-inĩ. We Ngai mwene hinya wothe, tũcokerere. Rora ũrĩ igũrũ wone, rũmbũiya mũthabibũ ũyũ, mũri ũrĩa guoko gwaku kũrĩo kwahandire, mũri ũrĩa we mwene wĩrereire. Mũthabibũ waku nĩ ũtemetwo ũgacinwo na mwaki,
thũ ciaku irothira nĩ ũndũ wa irũithia rĩaku. Guoko gwaku kũroikara na mũndũ ũrĩa ũrĩ guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo, ũcio mũrũ wa mũndũ wĩrereire we mwene. No ithuĩ-rĩ, tũtigatigana nawe orĩ, tũrurumũkie na nĩtũrĩkayagĩra rĩĩtwa rĩaku. We Jehova Ngai mwene hinya wothe, tũma tũgacĩre rĩngĩ, tũma ũthiũ waku ũtwarĩre, nĩguo tũhonoke. Rĩu tondũ nĩwarĩkia kũigua thaburi ya 80, cokia kĩũria gĩkĩ: andũ a Ngai monanĩtie atĩa thĩinĩ wa thaburi ĩno, na nĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩkũ kĩnene marahoera? Isiraeli yonanĩtio hana ta mũgũnda wa mĩthabibũ ũrĩa Ngai amunyire kuma Misiri, kũrĩa Aisiraeli manyarirĩkaga, akĩmatwara na akĩmahanda bũrũri-inĩ wa kĩĩranĩro ũrĩa warĩ na irio nyingĩ. Ngerekano ya mũgũnda wa mĩthabibũ yonanagia ũrĩa Ngai athurire Aisiraeli na ũrĩa amateithĩrĩirie. Tũthome Kĩambĩrĩria 49 mweri wa 11 na 12. Kĩambĩrĩria 49 mweri wa 22 na gũcokerithia Maathani 7 mweri wa 7 nginya 11. Kĩambĩrĩria 49 mweri wa 11 na 12 hekuga atĩrĩrĩ: akohagĩrĩra ndigiri yake mũthabibũ-inĩ, nayo njaũ yake ya ndigiri amĩohagĩrĩre rũhonge-inĩ rũrĩa rwega mũno. Agathambagia nguo ciake na ndibei, na kanjũ ciake na ũtune wa thabibũ. Maitho make makaira gũkĩra ndibei, namo magego make merũhe gũkĩra iria. Nayo Kĩambĩrĩria 49 mweri wa 22 hekuga atĩrĩrĩ: Jusufu nĩ mũthabibũ ũrĩa ũciaraga, mũthabibũ ũrĩa ũciaraga ũrĩ hakuhĩ na gĩthima, ũrĩa honge ciaguo itambagĩrĩra rũthingo. Ona kũhana ũguo, thĩinĩ wa thaburi ya 80, mũgũnda wa Ngai wa mĩthabibũ ũkoragwo ũrĩ rungu rwa marakara make. Ũcio nĩ mweri wa 12 wa thaburi ya 80. Anabii moigĩte atĩ mũgũnda ũcio wa mĩthabibũ nĩ ũngĩaninirwo tondũ nĩ ũngĩathũkire. Nĩtũthome Isaya 5 mweri wa 1 nginya wa 7 na Jeremia 2 mweri wa 21. Isaya 5 mweri wa 1 nginya wa 7 hekuga atĩrĩrĩ: nĩndekwo nyine rwĩmbo rwa mũrata wakwa, rwĩmbo rũkoniĩ mũgũnda wake wa mĩthabibũ. Mũgũnda ũcio wa mĩthabibũ wa mũrata wakwa warĩ kũndũ kũnoru o kĩrĩma igũrũ. Nĩonganirie mahiga na agĩcimba, akĩhanda mĩthabibũ ĩrĩa mĩega mũno. Agĩaka mũnara wa kũrangĩra gatagatĩ ka mũgũnda ũcio, na agĩthondeka kũndũ gwa kũhihĩra thabibũ. Agĩgĩikara etereire ũmũhe thabibũ njega, no ũgĩciara thabibũ ndũrũ. Atĩrĩrĩ, atũũri a Jerusalemu na a Juda, ndamũthaitha ũkai mũtũtuithanie niĩ na mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ. Nĩ atĩa ingĩekire mũgũnda ũcio wakwa na ndiawĩkire? Rĩrĩa ndetereire ũciare thabibũ njega, nĩkĩ gĩatũmire ũnjiarĩre thabibũ ndũrũ? Rekei ndĩmwĩre ũrĩa ngũwĩka. Nĩ kũirigũra ngũirigũra, momore thingo iria iũthiũrũrũkĩirie, ndeke nyamũ cia gĩthaka iũrĩe na iũrange. Nĩ kũũtiganĩria ngũũtiganĩria, ndũgacimbwo kana mĩthabibũ ĩcoke gũcehwo. Ndũgacimbwo kana mĩthabibũ ĩcoke gũcehwo. Nĩ kũreka ngũreka ũkũre mĩigua na mĩtare, na njathe matu matigacoke kũurĩria mbura. Atĩrĩrĩ inyuĩ andũ aya a Isiraeli, nĩ inyuĩ mũgũnda wa mĩthabibũ wa Mwathani mwene hinya wothe. Inyuĩ andũ aya a Juda, nĩ inyuĩ mĩthabibũ ĩrĩa Mwathani ahandire na arĩ etereire mwĩke maũndũ ma kĩhooto, no onire o mũkĩũragana na mũkĩhinyanĩrĩria, etereire kuona mũgĩka maũndũ ma ũthingu, no aiguire o kĩrĩro na andũ magĩcaya. Jeremia 2 mweri wa 21 hekuga atĩrĩrĩ: niĩ-rĩ, ndakũhandire ũhana ta mũthabibũ wa mũthemba ũrĩa mwega, umanĩte na mbeũ ĩrĩa njega mũno. Rĩu ta rora ũrĩa ũtuĩkĩte o ta mũthabibũ wa gĩthaka mũbuthu. No ona kũrĩ ũguo, thaburi ya 80 ndĩcũranagia itũmi cia Ngai gũtuanĩra ciira. Nĩ ũndũ wa ũtugi mũnene wa Ngai, mwandĩki wa thaburi nĩ agegire nĩ kuona atĩ Ngai
no akirĩre andũ ake ihinda iraya ũguo. Nĩ ũndũ wa marakara ma Ngai na ũtui wake wa ciira wĩ guoko kũmwe, naguo wega wake na wohanĩri wake ũrĩ guoko kũu kũngĩ, nĩ gũtũmĩte mwandĩki wa Thaburi etigĩre atĩ marakara ma Ngai no mokĩrĩre andũ na mamanine o biũ. Thoma Thaburi ya 80 mweri 16. Rĩu nĩ tũthome Ndari 6 mweri wa 22 nginya 27. Ndari 6 mweri wa 22 nginya wa 27. Hekuga ũũ: Mwathani akĩra Musa ere Haruni na ariũ ake mahũthagĩre ciugo ici makĩrathima andũ a Isiraeli. Mwathani arokũrathima na akũmenyerere. Mwathani arokũiguĩra tha ona agũtuge. Mwathani arogũcũthĩrĩria na wendo na akũhe thayũ. Nake Mwathani akiuga atĩrĩ, magweta rĩĩtwa rĩakwa makĩrathimana, nĩ ndĩrathimaga andũ a Isiraeli. Thaburi ya 80 mweri wa 1 nginya 19 ĩhũthĩrĩte atĩa kĩrathimo kĩu twathoma thĩinĩ wa Ndari icio 6 mweri wa 22 nginya 27. Rwĩmbo rwa Thaburi rwaragĩrĩria kĩĩranĩro kĩa Harũni gĩa kĩrathimo kĩa Ngai gĩa tene na tene harĩ andũ ake. Gũtothoma Ndari ĩyo 6 mweri wa 22 nginya 27, na rũkĩonania kĩĩrĩgĩrĩro atĩ wega wa Ngai nĩ ũgatoria kĩrĩa gĩtũmaga andũ manyamarĩke. Tũcokerie hinya, we Ngai, ũtũme ũthiũ waku ũtherere, na nĩ tũkahonokio. Ũcio nĩ mũhari wa 3 wa Thaburi ya 80. Ningĩ rora ona Thaburi ĩyo ya 80 mweri wa 7 na mweri wa 19. Kiugo gĩa Kĩhibirania haha kiumaga harĩ kiugo kĩũĩkaine kĩrĩa kiugĩte gũcokerera, na kĩhũthĩrĩtwo maita maingĩ thĩinĩ wa Bibilia rĩrĩa Ngai eta andũ ake arĩa mamũtigĩte mamũcokerere, nĩ ũndũ ũhutanĩtie mũno na mwĩcirĩrie wa kwĩrira, gũtigana na mehia na gũcokerera Ngai. Nĩngamahe ngoro ya kũmenyaga atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova, nao matuĩke andũ akwa na niĩ nduĩke Ngai wao, nĩ ũndũ nĩ marĩnjaragĩria na ngoro yao yothe. Ĩyo nĩ Jeremia 24 mweri wa 7. Nĩ na njĩra ĩrĩkũ wĩyoneire atĩ kwĩrira nĩ gũcokerera Ngai? Lesoni ya 10 mũthenya wa mithi tarĩki 7 mweri wa 3 mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesoni ya mũthenya wa aramithi nĩ ũnene wa Mwathani thĩinĩ wa history. Ũnene wa Mwathani thĩinĩ wa history. Thoma Thaburi ya 135 mweri wa 1 nginya wa 21. Thaburi ya 135 ĩyothe ĩkuga atĩrĩrĩ: gocai Jehova, gocai rĩĩtwa rĩa Jehova, inyuĩ ndungata cia Jehova rĩ, mũgocei, inyuĩ mũtungataga thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova, o inyuĩ mũrũgamaga nja-inĩ cia nyũmba ya Ngai witũ. Gocai Jehova nĩ gũkorwo Jehova nĩ mwega. Inai mũgoce rĩĩtwa rĩake nĩ gũkorwo nĩ rĩega. Nĩ gũkorwo Jehova nĩ ethuurĩire Jakubu atuĩke wake, agathuura Isiraeli atuĩke igai rĩake kĩũmbe. Niĩ nĩ njũĩ atĩ Jehova nĩ mũnene, atĩ Mwathani witũ nĩ mũnene gũkĩra ngai ciothe. Jehova ekaga ũrĩa wothe ekwenda kũu igũrũ na gũkũ thĩ, ona kũu iria-inĩ, ona kũrĩa guothe kũriku mũno. Nĩwe ũtũmaga matu mambate kuuma ituri-inĩ cia thĩ. Nĩwe ũtũmaga kũgĩe heni irehanĩte na mbura, na akarehe rũhuho kuuma mĩthithũ-inĩ yake. Nĩwe waringire marigithathi ma Misiri, marigithathi ma andũ na ma nyamũ. Wee Misiri nĩwe watũmire thĩinĩ waku kũringwo ciama na morirũ, agĩũkĩrĩra Firaũni na ndungata ciake ciothe. Nĩwe waringire ndũrĩrĩ nyingĩ na akĩũraga thamaki marĩ hinya, nĩo Sihoni mũthamaki wa Amori, na Ogu mũthamaki wa Bashani, ona thamaki othe a Kaanani. Akĩheana bũrũri wao ũtuĩke igai kũrĩ andũ ake a Isiraeli. Rĩĩtwa rĩaku, we Jehova, rĩtũũraga nginya tene. Ngumo yaku, we Jehova, ĩgakinyĩra njiarwa na njiarwa.
nĩ gũkorwo Jehova nĩ agacirĩrĩra andũ ake na aiguĩre ndungata ciake tha. Mĩhianano ya ndũrĩrĩ ĩthondeketwo na betha na thahabu, o wĩra wa moko ma andũ. Nĩ ĩrĩ tũnua no ndĩaragia, nĩ ĩrĩ maitho no ndĩonaga, nĩ ĩrĩ matũ no ndĩiguaga, ona ndĩrĩ mĩhũmũ tũnua-inĩ twayo. Andũ arĩa mamĩthondekaga makahana o tayo, na noguo arĩa othe mamĩĩhokaga makahana. Inyuĩ nyũmba ya Isiraeli gocai Jehova. Inyuĩ nyũmba ya Harũni gocai Jehova. Inyuĩ nyũmba ya Lawi gocai Jehova. Inyuĩ arĩa mũmwĩtigĩrĩte gocai Jehova. Jehova arogocwo kuuma Zayuni, o we ũtũũraga kũu Jerusalemu. Gocai Jehova. Thutha wa gũthoma Thaburia ya 135, nĩ maũndũ marĩkũ ma tene mararĩrĩrio thĩinĩ wa Thaburia ĩyo? Nĩ maũndũ marĩkũ mwandĩki wa Thaburi erutire kuma kũrĩ cio? Thaburia ya 135 ĩraga andũ a Ngai magoce Mwathani nĩ ũndũ wa wega wa wĩhokeku wake ũrĩa onanirie hĩndĩ ya ũũmbi. Ũguo nĩ Thaburia ya 135 mweri wa 6 na wa 7, na hĩndĩ ya ũhonokio wa Isiraeli hĩndĩ ya thama. Ũcio naguo nĩ mweri wa 8 na wa 9 wa Thaburia ya 135, na hĩndĩ ya kwĩgwatĩra bũrũri wa kĩĩranĩro mweri wa 10 nginya 12 wa Thaburia ya 135. Thĩinĩ wa Thaburia ya 135 mweri wa 4 tũkũigua Mwathani nĩ onanirie wega wake na njĩra ya gũthuura andũ a Isiraeli matuĩke andũ ake a mwanya. Ũtonga wa mwanya ũguũragia ũkuruhanu wa kĩrĩkanĩro gatagatĩ ka Jehova na andũ ake. Tũthome gũcokerithia Maathani 7 mweri wa 6 nginya 11, na Petro wa mbere 2 mweri wa 9 na wa 10. Gũcokerithia Maathani 7 mweri wa 6 nginya 11 ekuuga atĩrĩrĩ: Jehova ndamwendire na akĩmũthuura tondũ mwarĩ aingĩ gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ, nĩ gũkorwo nĩ inyuĩ mwarĩ anini mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ othe. No nĩ ũndũ wa Jehova kũmwenda na kũmenyerera mwĩhĩtwa ũrĩa ehĩtĩire maithe manyu ma tene, nĩkĩo amũrutire na guoko gwake kũrĩ hinya na akĩmũkũũra akĩmũruta bũrũri wa ũkombo kuuma hinya-inĩ wa Firaũni mũthamaki wa bũrũri wa Misiri. Nĩ ũndũ ũcio kĩmenyei atĩ Jehova Ngai wanyu nĩwe Ngai, o we Mũrungu ũrĩa mwĩhokeku, ũmenyagĩrĩra kĩrĩkanĩro gĩake kĩa wendo kũrĩ njiaro nyingĩ, kũrĩ njiaro ngiri cia andũ arĩa mamwendete na makamenyerera maathani make. No rĩrĩ, arĩa mamũthũire nĩ akerĩhĩria na njĩra ya kũmaniina biũ makĩonaga. Ndakagĩa thia ya kwĩrĩhĩria harĩ andũ arĩa mamũthũire makĩonaga. Nĩ ũndũ ũcio mwĩmenyererei, mũrũmagĩrĩre maathani na kĩrĩra kĩa watho wake wa kũrũmĩrĩrwo na mawatho marĩa ngũmũhe ũmũthĩ. Petro wa mbere 2 mweri wa 9 na wa 10 hekuuga atĩrĩrĩ: no inyuĩ-rĩ, mũrĩ rũruka rũthuurĩtwo na thiritũ ya athĩnjĩri Ngai ya nyũmba ya ũthamaki, ningĩ mũrĩ rũrĩrĩ rwamũre ona andũ a Ngai kĩũmbe, nĩguo mwanagĩrĩre ũgooci wa ũcio wamwĩtire muume nduma-inĩ mũtoonye ũtheri-inĩ wake wa magegania. Kũrĩ hĩndĩ mwarĩ andũ matarĩ kĩene, no rĩu mũrĩ andũ a Ngai. Kũrĩ hĩndĩ mwagĩte kũiguĩrwo tha, no rĩu nĩ mũiguĩrĩirwo tha. Gũthuurwo kwa Isiraeli kwarĩ kũringana na wendi mũnene wa Mwathani, na koguo Isiraeli ndĩarĩ na gĩtũmi gĩa kwĩona ĩrĩ ya bata gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ. Thaburi ya 135 mweri wa 6 na 7 yonanagia atĩ mĩoroto ya Ngai ya gwatha thĩ ndĩambĩrĩirie na Isiraeli, no yambĩrĩirie na ũũmbi. Nĩ ũndũ ũcio Aisiraeli magĩrĩirwo kũhingia itemi rĩao rĩa wĩnyihia harĩ muoroto wa Ngai wa kũhonokia thĩ yothe. Gũthomwo kwa maũndũ manene marĩa Ngai ekĩire andũ ake tũrĩa twathoma Thaburia ya 135 mweri wa 8 nginya 13 kũrarĩkĩrĩria na kĩĩranĩro atĩ Ngai nĩ egũtuĩra andũ ake na amaiguĩre tha. Ũyũ naguo nĩ mweri wa 14 wa Thaburia ya 135.
mũtuanĩri cira ũrĩa ũgwetetwo haha nĩ gũtetera kwa Ngai harĩ arĩa manyamarĩkaga na arĩa matarĩ na indo. Nĩtũthome Thaburi ya 9 mũhari wa 4, Thaburi ya 7 mũhari wa 8, Thaburi ya 54 mũhari wa 1 na Danieli 7 mũhari wa 22. Thaburi ya 9 mũhari wa 4 ĩkuga atĩrĩrĩ: nĩgũkorwo nĩũtirĩrĩire kĩhoto gĩakwa na cira wakwa, nĩũikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩũnene na ũgatua cira na ũthingu. Thaburi ya 7 mũhari wa 8 ĩkuga atĩrĩrĩ: Mwathani, nĩwe ũtuagĩra andũ othe cira. Tua cira wakwa Mwathani kũringana na ũthingu wakwa, nĩgũkorwo nĩũĩ wega atĩ ndiĩhĩtie. Thaburi ya 54 mũhari wa 1 ĩkuga atĩrĩrĩ: honokia Ngai na rĩĩtwa rĩaku, ndeithũra na hinya waku. Danieli 7 mũhari wa 22 ĩkuga atĩrĩrĩ: o nginya rĩrĩa ũcio ũtũire kuuma o tene okire na agĩtuĩra andũ acio atheru a ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno cira wa kĩhoto, narĩo ihinda rĩgĩkinya makĩgwatĩra ũthamaki. Kĩĩranĩro kĩu nĩ atĩ Ngai nĩegũtetera andũ ake na amateithĩrĩrie. Tũthome gũcokerithia Maathani 32 mweri wa 36. Ekuga atĩrĩrĩ: Jehova nĩagacirithia andũ ake na iguĩre ndungata ciake tha rĩrĩa akona nĩmathirĩtwo nĩ hinya na gũtirĩ ona ũmwe wao ũtigarĩte, arĩ ngombo kana atarĩ ngombo. Nĩ ũndũ ũcio Thaburi ĩyo ya 135 mũhari wa 14 ĩkoragwo na muoroto wa gũtũma andũ a Ngai mehoke Mwathani na matũũre marĩ ehokeku harĩ kĩrĩkanĩro kĩao nake. Wĩhokeku wa Mwathani harĩ andũ ake nĩguo watũmire mwandĩki wa Thaburi oige atĩ mĩhianano ti kĩndũ na atĩ Mwathani nĩwe mũnene mũno thĩinĩ wa thĩ. Ĩyo nĩ Thaburi ya 135 mweri wa 15 nginya 18. Kwĩhoka mĩhianano gũtũmaga athathaiya ao makorwo matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro na hinya o ta mĩhianano ĩyo. Mũhari wa 18 wa Thaburi ya 135. Thaburi ĩyo yonanagia atĩ Ngai nĩ agĩrĩire kũgocwo arĩ mũũmbi na mũhonokia wa andũ ake. Ũndũ ũcio nĩ ũguũrĩtio wega mũno thĩinĩ wa mawatho merĩ ma kĩrĩkanĩro, Thama 20 mũhari wa 8 nginya 11 na gũcokerithia Maathani 5 mweri wa 12 nginya 15. Thama 20 mũhari wa 8 nginya 11 ekuga atĩrĩrĩ: ririkanaga mũthenya wa Thabatũ ũwamũrage, rutaga wĩra waku wothe mĩthenya 6, no mũthenya wa 7 nĩ Thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ, we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wa nja, kana ũhiũ waku kana mũgeni ũrĩ gwaku mũciĩ. Nĩgũkorwo Jehova ombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene na indo ciothe iria irĩ kuo na mĩthenya 6, no akĩhurũka mũthenya wa 7. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio wa Thabatũ akĩwamũra. Gũcokerithia Maathani 5 mweri wa 12 nginya 15 ekuga atĩrĩrĩ: menyagĩrĩra mũthenya wa Thabatũ ũwamũrage, o ta ũrĩa Jehova Ngai waku agwathĩte. Rutaga wĩra waku wothe mĩthenya 6, no mũthenya wa 7 nĩ Thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ, we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wa nja, kana ndegwa yaku kana ndigiri yaku kana nyamũ ona ĩrĩkũ yaku, kana mũgeni ũrĩ gwaku mũciĩ, nĩgetha ndungata yaku ya mũndũ mũrũme ona ya mũndũ wa nja nĩcio ihurũke o tawe. Ririkanaga o nawe warĩ ngombo bũrũri wa Misiri, na atĩ nĩ Jehova Ngai waku wakũrutire kuo na njara ĩrĩ hinya na guoko kwa ũhoti gũtambũrũkĩtio. Nĩ ũndũ ũcio Jehova Ngai waku agwathĩte ũmenyagĩrĩre mũthenya wa Thabatũ. Tondũ hinya wa Ngai harĩ ũũmbi na history ndũngĩringithanio na ũngĩ thĩinĩ wa thĩ, andũ a Ngai magĩrĩirwo kũmwĩhoka na kũmũtungatĩra o we wiki. Arĩ mũũmbi witũ na mũhonokia witũ, no we wiki wagĩrĩire gũthathaiyo na gũthathaiya kĩndũ kĩngĩ o gĩothe
kana mũndũ ũngĩ o wothe nĩ ũthathaiya wa mĩhianano. Tũngĩka atĩa nĩguo tũtigakorwo na mĩhianano ũtũũro-inĩ witũ? Nĩkĩĩ kĩngĩtũma ũthathaiya wa mĩhianano ũkorwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ gwĩka gũkĩra ũrĩa tũĩ? Lesson ya 10 mũthenya wa Jumaa tarĩki 8 mwaka wa 2024. Rĩciria irikĩru. Thoma atũmwo 7 na Ibrania 11. Kĩĩranĩro kĩerũ kĩonanagia muoroto wa Ngai wa gũtongoria andũ ake thĩinĩ wa history nĩ ũrĩkũ? Thaburi cia tene nĩ ũira wa hinya wĩgiĩ wĩhokeku wa Ngai harĩ andũ ake. Ũndũ o wothe wekĩkire history-inĩ ya andũ a Ngai warĩ ikinya rĩa kũhingia kĩĩranĩro kĩa Ngai gĩa kũrehe mũhonokia wa thĩ thĩinĩ wa Jesũ wa Nazareti. Ona magerio marĩa kaingĩ matũmaga andũ a Ngai magĩe mwĩcirĩrie atĩ Ngai nĩ amatiganĩirie marĩ rungu rwa ũtongoria wa Ngai na marĩ gĩcunjĩ kĩa ũgitĩri wake, tondũ Ngai nĩwe mwathani mũnene wa history. Mwandĩki wa Thaburi nĩ onanirie wega atĩ ona andũ matarĩ ehokeku matingĩhota kũgiria Ngai akorwo arĩ mwĩhokeku harĩ andũ ake na ahingie ciĩranĩro ciake. Ona kũrĩ ũguo, andũ arĩa mataigana kwĩrira matiaheirwo irathimo cia kĩrĩkanĩro kĩu, na mũthia wao ũtuĩkĩte mũkana wa gũtũũra ũrĩa mũtũrĩre ũtarĩ na ũkuruhanu na Ngai, kana ũmũkararagia ũninaga andũ. Ibuku rĩa Thaburi nĩ rĩkĩũmagĩrĩria ciana cia Ngai mahinda-inĩ mothe ciĩhoke Mwathani na gũikaraga irĩ njĩhokeku harĩ we. Ellen G. White thĩinĩ wa ibuku rĩake rĩgwĩtwo Life Sketches, page ya 196, ekuga atĩrĩrĩ: tũtirĩ ũndũ tũngĩtigĩra wa mahinda marĩa maroka, tiga o tũriganĩirwo nĩ njĩra iria Mwathani atũtongoretie nacio, no rutani wake thĩinĩ wa history. Nĩguo andũ a Ngai mathiĩ na mbere marĩ na ũmĩrĩru, nĩ mabataire gũthiĩ na mbere matarĩ na guoya. Nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya history yao. Ellen G. White atarĩte etĩkia mathomage Thaburi ĩyo ya 105 yothe na Thaburi ya 106 yothe narĩ rita rĩmwe o kiumia o kiumia. Ũguo andĩkĩte thĩinĩ wa ibuku rĩgwĩtwo Testimonies to Ministers na Gospel Workers, page ya 98. Maũndũ marĩa makoretwo magĩkĩka harĩ andũ a Ngai nĩ monanagia atĩ gũtirĩ kĩĩranĩro ona kĩmwe Ngai eranĩire thĩinĩ wa kiugo gĩake gĩtagakinyanĩra. Ũndũ ũcio nĩ hamwe na ciĩranĩro cia Ngai cia kũrũmbũiya mũndũ ũmwe mahinda-inĩ maya, na ciĩranĩro cia mahinda marĩa maroka cia gũũka gwa Kristo rita rĩa kerĩ, kũrĩa gũgatũma ũthamaki wa Ngai wa kĩhooto na thayũ thĩinĩ wa thĩ njerũ ũgĩe kuo. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere: nĩ irathimo irĩkũ ciumanaga na kũririkana ũrĩa Ngai atongoretie andũ ake arĩ na wĩhokeku? Moimĩrĩro ma kũriganĩrwo kana kũhũthia maũndũ marĩa tũreruta kuma maũndũ-inĩ ma tene nĩ marĩkũ? Tũngĩhũthĩra atĩa ũtaaro ũcio harĩ ithuĩ tũrĩ kanitha ũhetwo wĩra o ta ũrĩa Aisiraeli a tene mahetwo? Kĩũria gĩa kerĩ: Thaburi itũteithagia atĩa kũmenya ũrĩa Ngai atũrũmbũyagia ũtũũro-inĩ witũ na gũkorwo na wetereri na mwĩhoko harĩ njĩra cia Ngai cionene, ona rĩrĩa gũtarĩ ũndũ mũhũthũ gũtaũkĩrwo nĩ kĩrĩa gĩtũmaga maũndũ mekĩke ũrĩa mekĩkaga? Kĩũria gĩa gatatũ: tũngĩhũthĩra atĩa wĩruti witũ wĩgiĩ history ya andũ a Ngai makĩria ũtungata-inĩ witũ wa mũndũ kĩũmbe na wa kĩũngano? Tũngĩka atĩa nĩguo tũtaarĩrie ciana citũ maũndũ marĩa makoretwo magĩkĩka mahinda-inĩ maya? Mũthikĩrĩria, nĩ twakinyia mũico wa lesson ya kiumia gĩkĩ. Lesson ĩrĩa ĩrũmĩrĩire nĩ lesson ya 11 na kĩogo kĩayo ĩkuga kwĩrirĩria Ngai thĩinĩ wa Zayuni. Kwĩrirĩria Ngai thĩinĩ wa Zayuni. Wanga gũgakorwo na ithuĩ kiumia gĩkĩ tũrorete. Mwathani akũrathime na gwĩke wega. Reke tũcokie ngatho.
Mwathani Ngai witũ nĩ ngatho tũgũcokeria nyingĩ nĩguo tũcemanithia ningĩ kiumia gĩkĩ tũigua kiugo gĩaku. Mũndũ akiumagara na agĩthiĩ na maũndũ make na mbere, mũrathime, mũiyũrie gĩkeno gĩaku, no mwĩke wega Baba, na wĩigue mahoya make o mũndũ twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ, twetereire gũcemania rĩngĩ kiumia gĩkĩ gĩũkĩte. Amen.